Kiumia mĩaraho nĩrĩo mũnini wa president mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua onekire rĩa mbere mũingĩ-inĩ thutha wake gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Karen kuma Aramithi. Gachagua ũrĩa ũrokire gũtũmĩra Kenya ndũmĩrĩri ya mashujaa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩhithũra atĩ auma na matanya ma kũnyitanĩra na Kenya arĩa angĩ kaunti-inĩ ya Kwale ũmũthĩ gũkũngũĩra mambura ma mũthĩ wa mashujaa no ndangĩhotire amu thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka iremithia cia kũhocia ũruti wake wa wĩra kuma mbunge ya seneti yakindĩra kũhagũrwo gwake. I know there was concerted effort that I should not go to Kwale for the celebration. Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale. Rigathĩ rĩu orĩtie President William Ruto kũmũrĩka thabarĩ ya kũrĩa maumĩte na harĩa makinyanĩtie ũũ atĩ ndaramũreka ahũmũke akĩenda arekwo arute wĩra wake ta mũnini wa president. I don't understand this level of viciousness to a man who have been your deputy, who helped you to become president, irrespective of whatever he has done. At his lowest moment in life, when he's literally struggling to stay alive, you unleash such viciousness against him. Gũtũmwo rũtha rwa kĩahinya kwa aruti a wĩra 108 arĩa makoragwo wabici-inĩ yake gũkĩoneka kũmũraraka makĩria akiuga gũtirĩ wĩra angĩhota kũruta atarĩ na aruti acio a wĩra ona thengia wa igoti kũrũgamia kwĩtithio kwa mũnini wa president mwendekithie Kithure Kindiki. My only problem with the president is just being truthful because nobody else can tell him. The framers of the 2010 constitution wanted a deputy president who is elected as a buffer who can stand for the people. The charity we are being treated for, two, is get rid of an elected deputy president and appoint a control freak. A fellow you appoint who cannot ask a question, who cannot say anything. No kĩrĩa kĩroneka kũmũraraka makĩria nĩ kweherio kwa maabitha kũmũrangĩra arĩa matakoretwo hamwe nake thibitarĩ-inĩ. Rigathĩ agĩkĩra mũkonde kwehererio ũgitĩri wake augĩte arangĩri ake mĩciĩ-inĩ yake mwena wa Wamunyoro na mwena wa Karen nĩ meheretio na ndangĩhota kumĩra mũingĩ-inĩ ũgitĩri wake ũtarĩ mũgacĩrithie. The Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has no single security officer around him. He's alone. And I am aware that a judge seated in Kerugoya, another one seated in Milimani, gave conservatory orders staying the proceedings of the Senate, which effectively means I'm Deputy President. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.